Aikari aria mararurunganite na tutawa twanyitira undu umwe na micuma maugite riu ni mweri umwe kuuma riria thitima ici ciorire na kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power ndigana guthikiriria makaya mao. Undu uyu ni ucungiriirie uhaguku wa ugitiri kuona ni kwiriga kuiywo ng'ombe na ekina ya magithara. Ndina ruo ruingi ni gukorwo ng'ombe yakwa ni yairwo about 2 weeks thiru na ni undu wa kwaga thitima. Uguo mokire utuko makihingurira ng'ombe twageria gutwirania nayo tutingiahotire. Oho Aikari ni maugite ona ciana ciao mathukuru-ini citireka wega kuona na thogora wa maguta ni mwambatiru na matiri na uhoti wa kugura maguta ma tawa undu ugicungiriria maumirira moru igeranio-ini cia muthia wa mwaka. No mongereire kuga matikoretwo makimenya uria bururi uregariura kwa ihinda ria mweri umwe kumana na wagi wa thitima. Twina thiina wa thitima niyo tuhuthagira tukitinangiria ng'ombe mahuti. Thitima niyo tuhuraga mai nayo. Thitima niyo yonaga tuonaga nayo niyo ciana citu ithomaga nayo. Ndina mwana uthomaga form 4 na arathoma na kanyitira gaka na riria ndaga maguta tondu na maguta mena goro muno ngagura gakando ta gaka niko mwana ucio wakwa arathoma nako. Gukiri uguo muingi ni uhoete kambuni ya utambia wa thitima gwika mituki na kumacokeria thitima. Handu-ini ha Kameme TV mohoro gitao riakwa ni Muthoni wa Wanja.